ngoro yakwa ihorete hinya ne toinere madani amuneve motugi todo tugi wake nevatene natene nove wiki monene nyaine rone adoade todo tugi wake nevatene natene idotio zaimoya neve motoria vasio todo tugi wake nevatene natene dare igua iguire no no que atene todo tugi wake nevatene natene dare igua taiguire ado wake atene todo tugi wake tene natene idwe na idwe twadena nego toigwe radama todo tugi wake nevatene natene wogwone tomoinere nagoro iken todo tugi wake nevatene natene. Thank you.
tũtĩkĩigĩra yaku tũgatuga ta mbũri ciugũ ona maria macio ũtuĩtie maathani maku matheru tũtikĩndĩ magũgwĩka tũtikĩndĩ na ngoro ciitũ tũrĩ harutagwo ihenga marĩ ngaikĩra ihenga marĩ arĩa maherete coke kũrĩ we tondũ wake tũmatũthura we tũtũreka kũrũmĩrĩire na tũrĩ athii na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamwe na goca tũgera arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na kĩne waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gwatariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe. Thaburi ya muthenya wa umuthi tukumena thiini wa thaburi ya 46 page 679 thaburi ya 46 Psalm 46. Ngai niwe murahiro witu ningĩ hinya ũrĩa twangagira akoragwo ena uteithio muno wa hingo ya menyamaro tondu ucio tutingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩgarũrũka na ithuri ituĩke nĩiragũka ikĩgũaga o thĩinĩ wa iria ona maĩ marĩo mangĩkorwo nĩ mararuruma o makĩhũranaga nacio irĩma ikainaina nĩ nditi yamo kwĩna rũĩ mĩtaro yaruo ĩkenagia itũũra rĩa Ngai o kũu kwamũre kwene gĩikaro kĩa ũcio wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ ikaraga kuo gatagatĩ karĩo kwenyenyeka rĩtikenyenyeka. Ngai nĩwe wa kũrĩteithia kĩroko o gwatua gũkĩa. Ndũrĩrĩ nĩ iraronjete mothamaki makenyenya na we aratumũra mũgambo thĩ ĩratwekũka. Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Ngai wa Jakubu rĩ nĩwe rĩangĩro ritũ. Ũkai mwĩrorere mawĩko ma Jehova muone ũrĩa areketie thĩ macanjama. Nĩ mũnini mbara nginya o gĩturi gĩa thĩ. Akaunanga na itimũ agatinania. Namo makari ma ita akamacina na mwaki. Tigani mumenye nĩ niĩ Ngai ndĩtũgĩraga ndũrĩrĩ-inĩ ndĩtũgĩraga thĩ yothe
Jehova mwene mbũtũ cia ita niwe twĩ nake, Ngai wa Jakubu rĩ niwe rĩangĩro ritũ. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatika hingo ciothe. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona Samũeli wa kerĩ 12 kwambĩrĩria 26. Namba ciĩkuonana ihenya nĩ 381. Angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Na rĩrĩ, Joabu akĩhũrana na Raba, itũũra rĩa ciana cia Amoni, nake agĩgĩtunyana itũũra rĩa mũthamaki. Nake Joabu agĩkĩrekeria Daudi, andũ akiuga atĩrĩ, nĩhũranĩte na Raba, ona ngatunyana itũũra rĩa maaĩ ngarĩgwatĩra. Na tondũ ũcio rĩu cokanĩrĩria andũ arĩa angĩ, mũkambe hema cianyu, mũhũrane na itũũra rĩrĩ, mũrĩtunyane, nĩgetha ndigatunyane itũũra rĩrĩ niĩ mwene, narĩo hihi rĩcoke gwĩtanio naniĩ. Daudi agĩcokanĩrĩria andũ othe hamwe, nao magĩthiĩ Raba, makĩhũrana narĩo, makĩrĩtunyana. Ona ningĩ mũthamaki wao akĩmũruta taji mũtwe, naguo ũritũ wayo warĩ taranda 1 na thahabu igĩthimwo. Na nĩyacereirwo tũhiga twa goro, nayo ĩgĩgĩkĩrwo Daudi mũtwe. Nacio indo iria cia itũũra rĩu ciahayatĩtwo igĩciumagaria, na ciarĩ nyingĩ mũno igakĩrĩrĩria. Ona andũ arĩa marĩ kuo thĩinĩ akĩmoimagaria, akĩmatua arengi mĩtĩ na mĩthumeno, ona aruti wĩra na handũ na harũ, ona mathanwa maigera, ona aruti wĩra icua-inĩ cia mwaki na gũcina matubarĩ. Naguo ũguo ekire matũũra mothe ma ciana cia Amoni. Nake Daudi hamwe na andũ ake magĩgĩcoka Jerusalemu. Tũikũrũke hau kĩanda, na gũkinya atĩrĩ, atĩ maũndũ macio mathira, Abisalomu mũrũ wa Daudi agĩkorwo arĩ na mwarĩ wa nyina mũthaka mũno wetagwo Tamaru. Nake Amunoni mũrũ wa Daudi agĩkĩmwenda mũno. Amunoni ũcio agĩgĩtangĩka mũno, o nginya akĩrwara nĩ ũndũ wa Tamaru mwarĩ wa ithe, nĩgũkorwo arĩ mũirĩtu gathirange. Nake Amunoni nĩonaga atĩ hatirĩ njĩra ya kũmwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, Amunoni arĩ na mũratawe wetagwo Jonadabu wa Shimea mũrũ wa nyina na Daudi. Nake Jonadabu ũcio agĩkorwo arĩ mũndũ mwara mũno. Nake akĩũria Amunoni atĩrĩ, nĩkĩ gũtũmaga we mũrũ wa mũthamaki ũikare ũkĩhĩnjaga ũũ mũthenya ona o mũthenya? Kaĩ ũtangĩkĩnjĩra gĩtũmi? Nake Amunoni akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kwenda nyendete Tamaru mwarĩ wa nyina Abisalomu mũrũ wa baba. Nake Jonadabu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekomie gĩtanda-inĩ gĩaku, wĩtue ta wĩ mũrwaru, na rĩrĩa thoguo arĩũka gũkũrora ũmwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke mwarĩ wa baba Tamaru oke andehere irio cia kũrĩa na athondekere irio njũthĩrĩirie, nĩgetha ndĩcione ndĩcirĩe acinyitĩte na guoko. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
Bana ba mero gweta tona nyanya muhonokia wakwa ni ngwihokete ma muhonokia wakwa ni ngwihokete ma mudakeri digwa gikoya theria meya makwa twike kuma muthi waku kona reke wega waku utekere hinya ngoro-inĩ wewe wakwĩrĩire kũma wendo waku ũrĩrĩ mũkage thĩinĩ wakwa ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona marũa-inĩ ma Paũlũ marĩa andĩkĩire Aefeso mũrango wa 4 twambĩrĩrie hau 1. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩrie na ningĩ mũkiranagĩrĩrie mwendaine o mũndũ na mũndũ na mwĩkagĩre kĩo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho muohanĩtio na thayũ nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na Roho o ũmwe o ta ũrĩa inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu nake Mwathani no ũmwe naguo wĩtĩkio o ũmwe nakuo kũbatithio o kũmwe nake Ngai no ũmwe nĩwe ithe wa andũ othe ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũra guothe ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe no rĩrĩ o mũndũ witũ nĩaheirwo wega wa Ngai kũringana na ũrĩa agereirio kĩheo-inĩ kĩa Kristo nĩ Kristo nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ kugĩtwo atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambatire igũrũ nĩetahĩire ita na akĩhe andũ iheo rĩu-rĩ ciugo ici atĩ ambatire igũrũ to cia kuonania atĩ ona gũikũrũka nĩaikũrũkĩte gũkũ thĩ kũriku ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ o igũrũ mũno nĩgetha aiyũre kũndũ guothe
agĩkĩheana amwe matuĩke arutwo atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani, nĩgetha andũ arĩa aamũre matuĩke agĩrĩru kũna, naguo wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo, naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũgakinyĩrĩra ũhoro wa gwĩtĩkia o ũmwe, ona kũmenya mũrũ wa Ngai, na mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩũga kĩiganaine na kĩrĩa gĩa Kristo, arĩ we ũiyũrĩte ũgima wothe, nĩguo tũtige gũikaraga tũrĩ o ciana, tũkĩagagio, tũgĩtwarangagwo nĩ ũrutani o wothe, ta arĩ rũhuho rũgũtũhuruta, ona kana tũtwarangagĩrĩrio nĩ ũhinga wa andũ, ona wara ũrĩa mahenagĩrĩria andũ naguo makamahĩtithia. No rĩrĩ, nĩ kaba twaragie ũhoro ũrĩa wa ma, tũkĩendanaga na tũkũrakũrage maũndũ-inĩ mothe, tũkĩmũkinyagĩra o we ũrĩ mũtwe, nĩwe Kristo. Naguo ũhoro ũyũ umaga harĩ we, atĩ mwĩrĩ wothe ũthondeketwo ũkagwatanio hamwe, nĩ ũrĩa nyunĩro ciohanagia ciĩga ciaguo, o kĩĩga gĩgateithanagia wega na kĩrĩa kĩngĩ, naguo ũgakĩongagĩrĩra hinya, ũgakũrakũraga nĩ ũndũ wa kwendana. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa Mũmwe Mwathani witũ wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinya hĩndĩ ya Pontio Pilato agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka akĩhaica igũrũ na agĩthiĩ kũrĩ kwa Ngai wa hinya wothe na akoima kuo akĩgũka ciothe ya mwana wa
Jesu agacoka family mekwenda gucokia ngatho nundu ni marathimitwo na ciana mekwenda gucukurirwo ukirikia koina rwimbo ru makao mokite ria Jesu agacoka kugira manage na nigetha tugie na service ya gucokia ngatho ni undu wa family icio Ngai amahete ciana ana Ngai noe guturathima Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre managĩ na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ naguo magathakara managĩ make akongania amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ magathakara managĩ make twana tũtũ wendete Mwathani aroikana inyue tukite ha mbere ya Ngai tunyite na andu magicokeria Ngai ngatho ni undu wa kumarathima na kiheo kia mwana ninge ni undu wa kugitira atumia aya makigia ciana tuikare thi tuhoe na inyu turie imaru rekei tuhoe Ngai mwene hinya wothe ni twoiga ni wega ni undu wa kiheo kia muoyo ingine twoiga ni wega tondu oria utukenagia na undu wa gutuma tutuike aciari na areri a ciana ona kuri na moritu ni undu wa wega wa kiheo gia kana gaka o karia ohete kuri atumia aya oguo tuhu na undu wa utugi waku muingi aria riu moka haha na ngatho mbere yaku tuma ngatho citu na ugoci wa ngoro citu ikinye giti-ini giaku kia unene twakwinyiria twagoca ritwa riaku to nowe wiki mutheru na nowe wiki wagiriire na nowe Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen tondu woria Jehova Ngai witu ari mwega muno cokeria Ngai ngatho to ni mwega aria othe tigiri Jehova ni moige tiga Jehova akire nyumba ri tiga Jehova amenyeire itura ri ni tugiukiraga kiroko tene na kuriaga irio ciaku na minoga ciana ri ni igai riumite kuri Jehova ta muigua wi guoko kwa njamba kurathimo ni undu ria thiaka wake uyurite o toguo ithe witu arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru mutumia akirumwo ni aiguaga kĩeha ni undu hingo yake ni nginyu no riri arikia guciara kana ndacoka kuririkana ruo ruria ari naruo ni gwikenera ekenagira ni undu mundu ni aciaritwo guku thi Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi tugucokeria ngatho na nitugucokeria ngatho na nitugugoca ritwa riaku riamure
nĩ ũndũ rĩu wa kũrathima ndungata ici ciaku na iheo cia ciana ici. Nĩ tũkwĩra nĩ wega mũno mũno Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia atumia aya kũrĩ ũgwati-inĩ wa kũheo mwana. Nĩ tũkwĩra wega nĩ ũndũ wa ciana ici rĩu Mwathani icio hete atumia aya. Nĩ twakũhoya ũrathime o mwana ũyũ Mwathani, na ũtwara nake mũkũrĩre-inĩ wake wothe, ũkĩmũgitagĩra kũrĩ mĩtino ya mĩthemba yothe. Tũma rĩu Mwathani ciana ici ũciũkie, woe mwana ici Mwathani ũciũkie na ũcirũngĩrie, ũcionerie njĩra ya gũgwĩtigĩra we Ngai na makĩria igĩkwendaga. Na ningĩ magatuĩka andũ a bata a kũnengererio maũndũ manene bũrũri-inĩ ũyũ. Ningĩ twakũhoya atĩ mĩkũrĩre-inĩ yacio Mwathani ituĩke ciana cia gwĩthema ndundu ciothe iria itarĩ njega, na atĩ icagie arata ega matangĩmahĩtithia, ĩgĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya Mwathani, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo na rĩkumagio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai, hotithia rĩu aciari aya ũhoti wa kũrera ciana ici na njĩra ya ũkristiano, na atĩ ũtũme ciana ici ikũre na kĩmwĩrĩ na ũũgĩ, ikiendekaga nĩ we Ngai ona nĩ andũ, nĩ ũndũ wa woci ũrĩa woigire atĩrĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcikania, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa ũtariĩ taguo. Twahoya ũguo na ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani, amũkĩra iheo ici ciaheanwo nĩ atumia aya arĩa ikinya rĩa gũcokeria ngatho. Maririkana harĩa Mwathani wamarutire hĩndĩ ĩrĩa mohire nda, na mũndũ Ngai ithe witũ ũgĩteithia nda ĩgĩkũra, na maũndũ marĩa mothe magereire mĩeri 9, na thutha-inĩ Ngai o njĩra ĩrĩa mũndũ agereire agĩcoka kuona kĩheo gĩkĩ, nĩ makĩruta iheo ici Mwathani igongona rĩa gũcokeria ngatho, gĩciamũkĩre gĩthiĩ wĩra-inĩ waku kanitha-inĩ ũyũ Mwathani, rĩgocithie rĩtwa rĩaku na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici, kanitha. Mwathani, magitĩre kuma kũrĩ mĩrimũ. Mwathani, magitĩre kũrĩ mĩtino ya ũnyinyi. Tũma marerwo na makũre wega. Tũma makũre na kĩũga ona ningĩ na ũũgĩ mũingĩ. Tũma magatuĩka akristiano arũmu kũna akumbũraga Jesu Kristo. Meherie mĩtino yothe njĩra-inĩ ya mũkũrĩre-inĩ wao. Ngai aromũrathima, mũikare thĩ, mũcoke Ngai amũtware na amũgitĩre na ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ na mũndũ tũkwamũkagĩra kuma kanitha ũngĩ. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage na manage andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta kĩwariĩ, naguo magathakara manage make. Akũngania amatware gwake, arĩa ega na atheru, arĩa anakũra magathera ta njata o ta kĩwariĩ, naguo magathakara manage make. Wendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, tũnganĩte hakuhĩ na itanya rĩa kwamũkĩra mũtumia ũyũ mũnini
thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Anglican wa St Andrews Ndederũ na thĩinĩ wa kĩũngano gĩa kanitha wothe wa Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ mwahereire twĩke ũguo ona gũkũ mbere ũtanamba gũkwamũkĩra kanitha-inĩ wa Anglican tũgũkũria ciũria iria nĩ gũcokia na ũrĩa iharĩirie nĩgetha ũtonye thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Anglican nĩ ngũkũria ciũria na nĩ ũgũthiĩ ũgĩcokagia na mũgambo atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai mũroho mũtheru no getĩkia wĩtĩkio wa Kristiano ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ yothe naguo nĩguo wĩtĩkio wa ũrĩa watũmwo nĩ wĩtĩkĩtie na atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kanitha wa Anglican gũkũ Kenya nĩ kĩĩga kĩmwe gĩa kanitha ũrĩa mũtheru wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo nĩ wĩtĩkĩtie na atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie ũtungata wa mũbishopu atungatĩri na arĩithi ao na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie atĩ thakame ya ũbatithio na ya ngwatanĩro theru ciumĩte kũrĩ Kristo nĩ wĩtĩkĩtie ũguo na atĩrĩrĩ nĩ ũgũtuĩka mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha wa Anglican nĩ ũrĩathĩkaga na ũndũ wa ũrutani waguo maũndũ-inĩ mothe marĩa marĩ mama na ningĩ nĩ ũrĩnyitanaga na Kristiano arĩa angĩ gũthathaiya Ngai na ningĩ kũmemerekia injiri na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe ũkoniĩ kanitha nĩ ũrĩkaga ũguo Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũkũhete wendo na ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe Ngai ũcio arokũhe wega wake na hinya wake ningĩ arakũhingĩria na aragũkinyĩria wega wake ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ niĩ mũtungatĩri Geoffrey Kenyanjui Njoroge njathĩtwo nĩ mwathi wakwa mũbishopu wa diocese ĩno ya Mount Kenya South the Right Reverend Timothy Charles Mucene Muturi nĩ ndakwamũkĩra we Joy Nyitanari kanitha-inĩ wa Anglican gũkũ Kenya na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na rĩu Ngai arotũma ũtheru waku ũtherere andũ othe nĩguo monage wĩra waku mwega nao magocage ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩnambe na mahoya marĩa mbere mũndũ gwĩtwo ruka na rĩu nĩ ndamũnengera Joy Nyitinari rĩtwa iritũ rĩa kĩmĩrũ rĩu nĩgetha atuĩke ũmwe witũ kanitha-inĩ wa Anglican wa St Andrews Ndederũ nĩ mwamũmũkĩra rĩu nĩ ekuga ũrĩa etagwo na itũra rĩake nĩ rĩrĩkũ mũnengere maiki nyina tondũ no kwa matimũĩ mamu wao nĩ twamũthuririe kana nĩ okire tuĩke nĩgetha tuone mamu wao ũka haha
Thank you. Mure itura ririko. Ni yake ya jogu. Bare yake ya jogu. Mutikia mukire mutumia oyo. Ndakenire riria manjirire. Ndakenire riria manjirire. Ndakenire riria manjirire. Nituthie nyumba-ini ya Baba. Nituthie, nituthie, nituthie. Thank you, Ngai amurathime. Mukimutuithia mutumia ucio munini na Ngai nĩegũthiĩ akĩmũrathimaga. Rĩu kũrĩ na families igĩrĩ ikwenda gũcokia ngatho tondũ service no ĩmwe. Nĩ ngũrio family mwambe moke family o ĩmwe-inĩ rwĩmbo na matũrekere kĩratũma macokie ngatho. Rĩu marĩkia gwĩka ũguo rĩgwĩka service ya gũcokia ngatho. Nyina wa Njoki no wambĩrĩri, alafu family ĩyo ĩngĩ rĩtwa rĩa mũtumia ũcio nĩ ariganĩrwo ndĩmwĩtaga. Nyina wa Njoki ũka nĩgetha ũke wĩtwĩre kĩratũma ũke ũcokie ngatho, na ũngĩkorwo mwĩna rwĩmbo na family yaku mũine, na nĩgetha nawe mwarĩ wa ithe witũ nawe ũcoke ũke. Nĩtũkwenda tũmeme tũingĩ mũno, tũtikwenda ũra gũtindaga tũgĩcenjia nĩ tũmeme. Kanitha, Bwana asifiwe. Amaretwa makwa nditagwo hana zamana wa munene. Nĩnda Kristo wa Ngai nĩ wa kũhonokia. Nĩnyenda Kristo Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ ndarũgama haha kicokeria Ngai wakwa ngatho nĩ marĩa anjekeire. Ngatho cia mbere ndacokeria Ngai wakwa amũkĩrĩre cindagayanaga na mũndũ. Nĩ tondũ ndathire mũciĩ ngĩhũrwo thimũ hanyũrũke mũciĩ mame nĩ mũrwaru, na ngĩthiĩ na mũthenya ndakinyire mũciĩ nĩ ndathiĩ ngĩona mami ũtukũ ũcio mami nĩ gwahũrũkire nditani anjetereire. Haya ngĩkiuma hau ngĩgĩthika mami, na nĩ mwaĩrĩrwo gũka kanitha-inĩ ndathiĩ gũthika kũrĩa matigaga. Agĩthiĩ kwa mũthenya wa Saturday, na rĩu tũcoka tũgathiĩ tũkarĩkia maũndũ macio. Icio ndamba gũcokeria Ngai wakwa ngatho. Ĩrĩa ingĩ ndacokia ngatho, ndacokeria mũtungati wakwa, mũtungati nyamũkĩra ngatho. Mungu akubariki sana. Hamwe na athuri a kanitha, Ngai witũ amũrathime na amwĩkage wega. Ndingĩhota kũmũrĩha, no Ngai ũrĩa ũrĩhanaga amũrĩhe. Nĩ tondũ nĩ ndathiĩ gũtugĩthika mami gũkũ mũciĩ, ciana ciakwa citiakaire ciĩ nyika. Arĩa mamenyire ũhoro ũcio nĩ mathire mũciĩ, na mũtungatĩri akĩgĩa na service na arĩa makoretwo me kũu, arĩa mamenyire nĩ mathire mũciĩ. Inyuĩ mokire mũciĩ mũkĩnyitana na mũtungati, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niwe ũkũmũrĩha, nĩ ndirenda ũndũ ũngĩhota kũmũrĩha naguo. Mwamũkĩre ngatho icio. Ĩrĩa ingĩ ndoka gũkũ mũciĩ ngĩrwara ciumia igĩrĩ, ndikũrĩa na ndikũnyua, ndwari nene mũno ma. Nĩ tondũ arĩa moe nĩ ona thauti yakwa nĩ yorire. Arĩa moe nĩ mena wĩra wa ũhoro ũcio, tondũ harĩa mamenye ũhoro wa ndwari nĩ mokire mũciĩ na makĩnyona mũciĩ. Rĩu ngĩaria ũhoro wa kuga nĩ ndwarĩte ciumia igĩrĩ njega, ndĩrĩaga na ndĩnyuaga, acio mena wĩra ũcio. Thengiũ ya mamenye ũhoro kwa Ngai witũ amũrathime. Na inyuĩ kanitha, ndainũka mũciĩ nĩ mwĩrĩrwo ndathiĩ gũthika mami. Ona inyuĩ to nĩ mwoire ikinya na mũkĩhoera, Ngai witũ ona inyuĩ amũrathime mũno na amwĩkage wega. Ĩkagai ũguo. Na rekei twende Ngai, tũtũre Ngai. Tondũ nĩ ndĩrĩre Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani rĩu ũgacokeria hinya wakwa rĩ, niĩ ngoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani tũgoce. Ona arĩa mokire gwakwa
mokire athuri a kanitha mutungati-ini mokire na makiuga atiriri muthenya wa mithenya ri no tukahura ndarama nikio ndoka tuhure ndarama tugoce Ngai ni maweko make Ngai twamurathime na amweke wega riu tukwamba kugoca okay ile ingi ngatho cokerie muthuri wakwa ngatho muno mena Njoroge ni manyitaina ona matare guku ni mahoire muno maigwa twa muthuri wakwa igwa twaria na thudi hota kwaria athinikanaga muno kama wetia kumakani ndina Ngai muthuri wakwa amukira ngatho ciakwa mwena Njoroge na ile ingi cia ciana ciakwa twena guku ciana ciakwa Ngai wetu amurathime muno tondu ni ondra nyitika ni acio ni metire Ngai okwa ni utuku ni mandwari thibitari kia kuria ni mekuningiria muno tondu hota kuria ciana ciakwa amukira ngatho icio tutira hota gukana othe ndahotire gukana aca na gacoco kamwe acio ngi matine hota guka makinyiro ni ngatho icio muhea mena mutumia wake mamukire ngatho icio hamwe na yangi Ngai witu amurathime riu ni kwenda Benson okai tugoce muhunjia wakwa igutigite na Ngai witu akurathime muno muna kapteini thank you Ngai witu mundu wothe amukire ngatho icio twambe tugoce ni ngwitaya okay tugoce Ngai wikatia tondu ciugo cia kanua icira igana gukwira uria Ngai unjikiire tondu ni manene undutite kuraya mwathani tuirage thĩinĩ kĩa mũtu gĩca kĩndũ gĩa kũrĩa nyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra mũhũnia na ikithu ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana gukwira uria Ngai unjikiire tondu ni baba urutite kuraya mwathani ngoro ova kanari eni matu makwa maira maiguite muhoyo toga leune ukajiga urode wekata tondo sugar baba itira ukwera keira baba odute takora yamo kanini Karaya kwago sagaje ovanu kanaria nasio na todo shira ni rosia Ngai Waigiria agakwa ohara tanyoni oire itora te iguru ikogosha nani edo
Mogosaga ene mawekoma. Hamaretwa njĩtagwo Masikimani na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũkĩte gũcokia ngatho na bamĩrĩ yakwa. Ici nĩcio ciana ciakwa na he ũmwe ũtanahota gũka. Hena ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Njoki ndanahota gũka no imoke mwana arwara ũtukũ na mũtwara thibitarĩ tondũ nĩ ekũhinganĩte mũno. Ũyũ nĩwe etagwo Wahu, nĩwe second born, na ũyũ ũngĩ nĩwe last born etagwo Wambui. Tũkĩte gũcokia ngatho tondũ kwĩ mweri-inĩ wa March kwa mũirĩtu ũcio ũtanahota gũka wĩtagwo Njoki nĩ kwaheire ũtukũ na nĩ mwaki woimĩrire ũtukũ mũru mũno wa thaa 8 metoro na arĩ mũciĩ-irĩ arĩ na kana kanini ga thikũ 9. Mwaki ũkiumĩra ũtukũ nĩ thitima ciambire kũra. Thitima ciamba kũra akĩrigwo thitima nĩkĩ cieka na arora kũu kũngĩ kwa neighbor akiona kwĩna thitima. Kwarĩ ũtukũ wa thaa 8 andũ othe marĩ toro. Agĩthiĩ gwĩciria arore harĩa main kana nĩ kwĩhoria ciehoria kitchen. Akinya kitchen atũngania na mwaki mũnene mũno, koguo kumania hau gũtirĩ ũndũ okire no gũcoka acokire na thutha agĩũkĩria mũirĩtu wake wa wĩra na mũthuri wake na kana kangĩ kau aciarĩire kau karĩ na 9 days mũthenya ũcio. Agĩgokĩria no hatirĩ ũndũ ũngĩekire no ciana oire mũthuri wake na mũirĩtu wa wĩra othe makiuma. Maima nja mwaki no kũgomana wagomanire nyũmba, gũtirĩ kĩndũ mereire onaki. Tondũ rĩu mwaki ũrĩa woimanĩte na kitchen, Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ korwo ti kana kau ga thikũ 9 arĩ nako nĩ mwana mũndũ na kana kanini nĩ akendaga thitima ũtukũ. Korwo ti kana kau rĩngĩ no gũkoma mangĩakomire na thitima ciora ndangĩamenyire thitima kana nĩ ciũrire. No Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku akĩmũringaringa athiĩ arore thitima nĩkĩ cieka. Athire agĩkorana na mwaki mũnene mũno. Makĩhotire gũkiuma gũtirĩ kĩndũ kĩoereirwo nyũmba ĩyo onaki tondũ maima no mwaki wakĩgomania nyũmba yothe. Nĩguo okire na gũkĩhorio mwaki ũcio ũtukũ. Andũ acio arĩa mahotire gũka kũigwo mbu nĩ kwahoririo no thĩinĩ guothe nĩ kwahĩire gũtirĩ kĩndũ kĩoereirwo no rĩu ihiga rĩa nanja rĩtiakĩgũire. Kuma hĩndĩ ĩyo kwarĩ March nĩ mathire magĩikara kwa mathainĩ wake ahikĩte na kũrĩa Gathanga. Magĩikara mĩeri 2 na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ mahotete gwaka kwao rĩngĩ na magacoka kwao. Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgakĩgoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai wa matharire. Tondũ mathaa mau motukũ ma thaa 8 andũ othe makoragwo toro. No Ngai nĩ amũringaringire. Tũgakiuga nĩ mũthenya wa ũru wakĩte gwake no Ngai witũ akĩmathara. Tũkĩrĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokia ngatho nĩ tondũ aratwĩra rĩrĩa rĩtuĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi tũtikanariganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ wega. Rĩu ningĩ tũkiuma tũke tũcokie nake ngatho mwana arwara ũtukũ. Nĩ aranjĩrĩte mwana ndĩraigua wega nĩ homa. Rĩu anyandĩkĩra message anjĩra mwana nĩ okĩrire hinganĩte mũno na njĩra ndĩmathiĩ kũrĩa St. Teresa no nĩ anjĩra nĩmeteire ndagĩtarĩ mwana ndarĩ arũnu. No tũgwĩcokia ngatho tondũ ngoma no akĩũnũhu ndekwendaga agĩkorwo egũkũ no tũgwĩcokia ngatho. Ngai wa muoyo amũrathime, reke tũtwarĩre mwathani ũcio tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Ngai amũrathime. Kĩico-inĩ rwĩmbo Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthero ũcio nowe na tharire andũ atatũ mwaki-inĩ na kĩonge irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo
kwa modero siono na dali ando atato mwakine na kangiri maine ya mero ne wajomorile matoka ine matoka wale kondo waroine gusiare mae kana keruru maboke gira nega kwere kana keruru maboke gira nega kwere kwa Ezomikianga ikonduza kwa Menivya makwete kora Ate marashurie maitho maomone Ate muyoko wani uthundukite Gĩtũmĩkianga ikonduza kwa Ate menivya makwete kora Ate marashurie maitho maomone Mwĩhoko wao nĩ ũthundũkie nĩ wanjomorire gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba riganĩrwo nĩ mathĩna arĩa maĩ mathĩnĩraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩwe no ta kĩroko rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna mothe arĩa maĩ mathĩnĩraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩwe no ta kĩroko nĩ wanjomorile
hingo ciothe kanua gakwa gatirĩ hĩndĩ gatarĩ gũkumagia gĩgoce Jehova mũmũnenehie mwĩna hamwe naniĩ kiuge tũkũngũĩre rĩĩtwa rĩake tũrĩ andũ na ũndũ ũmwe tũrongorie Jehova nake nĩegũtwamũkĩra arĩtũteithagia harĩ maũndũ mothe marĩa matũiguithagia guoya andũ arĩa mamũrongoragia rĩ nĩ marĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri wake namo mothiũ mao matĩhingo matakahumbũrĩrwo thoni arĩa etigĩrĩ Jehova rĩ mũraika wake nĩarĩmaikaragia rĩarĩro-inĩ rĩao ciao hĩrĩrĩ-inĩ akamatharaga ũgwati-inĩ Jehova nĩarĩkoragwo hamwe na arĩa athugĩthĩku ngoro acio arĩmaheaga arĩa acio nĩarĩrehaga roho-inĩ akamahonokia maũru ona maingĩ makoraga maũru no maingĩ makoraga arĩa athingu ĩndĩ Jehova nĩamateithũraga harĩ mo mothe nĩngwendete Mwathani tondũ ũiguĩte mũgambo wakwa ona ihoya rĩakwa tondũ nĩ ũthikĩrĩirie ũkandeithũra ũkanyamũkĩra matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo ndathiũrũrũkĩirio nĩ gĩkuũ na mĩena yothe no kĩbacanio nĩ mĩnyororo yakwa arĩa athingu rĩarĩ ruo akĩgiria kĩeha na ngĩthĩnĩka ngĩkĩrĩra Mwathani wakwa ngiuga atĩrĩ Mwathani ndagũthaitha ũhonokie muoyo wakwa Mwathani nĩ mũtugi na nĩ mwega Ngai witũ nĩ mũigua tha Ngai mwene hinya wothe oĩ ũhitho witũ na hinya witũ ningĩ no ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna nĩtũkũgoca na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia andũ aya Mwathani kuma kũrĩ mwaki ningĩ kũrĩ ndwari ona ningĩ kũmahe thayũ hĩndĩ ya gĩkuũ Mwathani nĩũmaiguĩrĩre tha no kamahe gĩkeno gĩa thayũ na nĩkĩo moka gũgũcokeria ngatho Mwathani twagũthaitha ũrore ngoro ciao na meciria mao na wĩtĩkĩre Ngai kũmongera wĩtĩkio mũingĩ na ningĩ Ngai ithe witũ ũthiĩ ũkĩmaheaga hinya nĩgetha mathiĩ na mbere kuona mawĩko maku na magĩkũrahaga tondũ we Ngai nowe Ngai ũtũraga tene tene gĩtuĩke kĩhitho kĩao na mũmenyereri wao na rĩu Ngai wamũkĩre ũgoci wa ngoro ciao na gĩkeno kĩao ona iheo iria mokĩte nacio thutha wa hatĩka Mwathani ya mathĩna na Ngai ithe witũ makaigua atĩ nĩmekũrehe gĩcunjĩ nyũmba-inĩ yaku rĩu moe moko-inĩ maku Mwathani ona makĩrehe icunjĩ ici nyũmba-inĩ yaku cia gũtwarithia nĩũndũ Ngai ithe witũ nĩ marĩ na indo nyingĩ no nĩ monete Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmagitĩra na kũmahonokia na nokĩo Ngai rĩu maturĩtie maru haha mbere ya kĩgongona gĩkĩ Ngai we wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha twamarongoria wega waku matũre marĩ aku nginya gũkua kwao ningĩ ũmagitagĩre kwĩ maũru mothe marĩa mangĩmakora thutha ũyũ na Ngai ũmatuĩke agwamũkagĩra marĩa mothe moka nĩagũkũmenya atĩ Ngai o torĩa Shaitani ahĩrwo rũtha kũhutia Ayubu no ndaheirwo hinya wa kũhutia ngoro ciao yake rĩu Mwathani ũguo noguo andũ aya mena ngatho mamenya nĩwe mũmenyeri wao na mũgitĩri wao nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ingĩhota
iciare o nyũmba-inĩ yaku nĩ ndungata ici. Ona thutha wa kũgera maũndũ maritũ ma gĩkuũ na ndwari na mwaki ũkanina indo ciothe, no Ngai ũkamatua matigari na makona hĩndĩ ya gũkwĩra thengio. Jehova, amũkĩra indo ici arĩ igongona rĩa mwanya, na nĩgetha irehe kĩrathimo kĩingĩ kĩnene mũno ona kũrĩ marĩa magweta Ngai ũmekĩre marĩa ũkũmekĩra thutha ũyũ. Ici cieturania gũthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ingĩhũthĩra, na harĩa cioima Mwathani wongere ingĩ nyingĩ, na nĩgetha Ngai matikanage ona kũrĩa shaitani angĩũka kũmagagia, Ngai ithe witũ wa igũrũ matikanage aya Mwathani, gĩcio cirathime kuma ngoro-inĩ ciao Mwathani, na wĩtĩkĩre Ngai kũmatheremia nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Turĩti marugo nĩ tũkũria Venerable Mũnanga oke nĩgetha ona rĩu athiĩ na mbere kũneana andũ aya moko-inĩ ma Ngai, makĩria toguo twerwo na kana kau na meharĩirie gũka gũcokia ngatho, no kũgĩire ũhoro wa mũrimũ ingĩ tũkĩhoera nyina wa Njoki nĩ ũndũ na wa gũthiĩ gũcoka Tanzania, nĩgetha makarute igongona rĩrutagwo thutha wa mathiko thĩinĩ wa bũrũri ũcio na ndini ĩyo.
ikara thĩ rĩu tũkũria Benson etĩkĩra tũinithie nyĩmbo igĩrĩ tũgoce Mwathani coke tũine nyĩmbo cia mahoya mũthĩ nĩ mũthenya wa mahoya tũtĩkĩre gwĩthaithanĩrĩra nĩ tũĩ maũndũ marĩa marĩ kuo twainithio nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Mwathani rĩu tũcoke tũinithio rwa mahoya tũhoe o mũndũ ena ibataro rĩake rĩrĩa angĩenda kũrũgamia mbere ya Ngai hena ithenya rĩa kũrũgama nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ hena ithenya rĩa kũrũgamĩrĩra mĩciĩ itũ hena ithenya rĩa kũrũgamĩrĩra kanitha wa Kristo koguo twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũinithie nyĩmbo igĩrĩ tũgoce Ngai na twĩna gĩkeno ona kwĩna mathĩna na moritũ marĩa tũgĩkorwo twĩnamo tondũ Ngai witũ ena hinya rũgame na igũrũ tũtongorio Yore Ngai ore hinya na ndũgocagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca na mũtungi wa Isiraeli yore Ngai ore hinya na ndũgocagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca no gũtũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyo nĩmo kana nginya nduma-inĩ gĩũka kũnjehere ũtheri rĩrĩa wamairĩirie mĩgate ta mbura makuire nyama we niwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu rĩrĩa wamairĩirie mĩgate ta ũkĩrehe rũhuho rũmakuire nyama we niwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu nĩnjũĩ atĩ niwe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai kaguoyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnjeheria na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa ningĩ makĩrĩte marĩngĩhota gwĩtiria no ũteke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa ningĩ kũhoya ningĩ makĩrĩte marĩngĩhota gwĩciria niwe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ ũgakũndeheria ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo Mwathani njehereria thoni na ningĩ umbe riri ũrĩa umbaga andũ arĩa metanĩtio nawe ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo Mwathani njehereria thoni na ningĩ umbe riri ũrĩa umbaga andũ nĩnjũĩ atĩ no gũtũra ũrĩ o Ngai ũndũ kana kaguoyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnjehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ niwe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ
Gĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnjehere othe. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. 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 Neno la Bwana mimi siachi, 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 mimi siachi, neno la Bwana mimi siachi, neno la Bwana mimi siachi, neno la Bwana mimi siachi, neno la Bwana. Amen. Thank you, Jesus. Twagushokeria Kaaba. Thank you, Jesus. Oh, yes. Agĩgũka
atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ tũhingĩrĩre mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũgũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũmenye tũmenye ũhoro waku wama matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya goco na rokumio na ratio to nĩ Ngai mwĩhokeku arotũhe wega wake. Tũrie church warden anyite andũ ũgeni. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ handũ-inĩ ha Rudin witũ kana area dean na handũ-inĩ ha athuri a kanitha, kamweke gaka njĩtĩkĩria ndĩmũnyite ũgeni. Inyuĩ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ti itherũ mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Tũkwenda kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmona na tũkĩmahe ngeithi. Ageni kuma nja ya Palace hena kamweke kega ihinda-inĩ rĩrĩ. People ugeka nĩ harĩ akwatire no tũkũgatha Ngai. Gũtirĩ nĩ wega akristiano ende nĩ ũndũ tirĩ na ageni na nĩtũgĩũkĩte o wega. Kĩrĩa tũngĩhoya inyuĩ othe, rekei tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkũra kĩroho, na twakũra kĩroho maũndũ marĩa me mbere itũ no marĩũkaga wega. Maũndũ nĩ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũkirĩrĩirie Ngai witũ atwĩke wega tondũ mothe nĩ maitũ na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmeka. Ngai akĩmwĩke wega mahinda-inĩ tũtanarĩkia service na Ngai atũhe gĩkeno gĩake. Thank you. Mwathani akumio. Praise God. Endo akwa thĩinĩ wa Mwathani, ona niĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na tondũ gũtikĩrĩ mũgeni no gũcokera njuge Jesu nĩ Mwathani, ona nĩ akenetie ngoro yakwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ nyũmba yakwa na nĩ athiĩte agĩtwĩkaga maũndũ mega, ona kũhonia nĩ atũhonetie arĩa tũrarĩ arwaru. Maũndũ ti maingĩ marĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ, no marĩa makĩrĩ kuo no ngũmũrehere. Kama members nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Ngai ndĩmũmenyithie maũndũ macio mangĩ. Musafi opticians nĩ magakorwo me harĩa ha civil witũ, chief's office, mweri 3 mweri ũyũ wa 8. Gũgakorwo kwĩ Jumaine nĩ ũndũ wa gũthondeka arĩa mena thĩna wa maitho, nĩ ũndũ wa kũrora maitho maitũ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 8. Reke ndĩmũmenyithie kĩmenyithia kĩmwe gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Edgar Mũnyinyi Rufus wa itũũra-inĩ rĩa Ndenderũ. Nĩ mũthuriwe wa Karen Ng'endo Mũnyinyi. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Ndenderũ o mũthenya thaa 11 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Aramithi mweri 5 mweri wa 8 thaa 5 kĩharo-inĩ kĩa ACK Gatuĩkĩra, na thutha mwĩrĩ ũkahurũkio gwake mũgũnda-inĩ Gatuĩkĩra. Handũ-inĩ ha mũciĩ nĩ Kenneth
Kinyanjui Munyinyi na njongerere muthuri uyu ni muthuri wa kama na athuri othe a kama mamenye nĩ tũgathiĩ kũringana na ũrĩa tũthiaga twĩkĩrĩte uniform itu na tũkorwo twĩ kuo mũno nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩrĩ rĩothe. Mwathani witũ arotũteithia. Thank you mutungatiri. Mwathani agocwo murega kanitha na ni ndi mwega. Nditwo no Jini Nduta wa Muciri na Jesu ni mwathani ni ahonoketie muthenya wa muthi kuma rucini ndaigua tu kumukenera ndina thayu wa Kristo Jesu. Maundu maria makire gatuma ndimwire njuke haha ndugame ni tondu ni tui kiumia giki kuma rucio ni kiumia gitu gia talent week kia atumia na riu climax igakorwo ya Sunday. Riu ni ngwenda kumwira tumaundu tunini ndimwire atumia ni tuthondekete seminar ya atumia a ndigwa na igakorwo guku kanitha-ini muthenya wa keri kana Jumaine kuma thaa 4. Tumia othe wothe atigitwo ni muthuri wake agetekira guka tuigua uria tukerwo ni muhe mundu tucaritie ugoka gutwira kaundu na tucoke tukinyuanire cai mwathani atukinyaniria. Koguo ithuothe tugoka Jumaine thaa 4. Ucio ungi atumia othe aria twamuritwo muthenya wa Aramithi tugathii gucerera andu aria akuru na andu aria me arwaru micini. Koguo atumia ningimuhoya mugoka Aramithi tucamanie guku kanitha-ini na nigetha tukebanga uria tugathii tukionaga andu aitu. Tukuri na andu matangihota guka kanitha-ini matahota guka ringi ni arwaru na mena mathina ma mithemba tugathii kumona muthenya ucio wa Aramithi. Mwathani atuteithia. Ndiuma na maundu maingi no kumwihoya nginya athuri ndamuhoya kiumia mugatuikiriria mugoka mukuite kindu ithuothe nginya atumia na nigetha tugithondeke horo wa matha na tugakigia kindu tungihota gwiciria project ya tugwika tondu ingi icio ingi ni irekitwo ni Florence na ithuĩ twicirie uria ningi tugwika. Ni ndamuhoya muno muno ndinyihitie kiumia mugatukira muthenya witu wa Sunday ya talent week. Ngai amurathime tukihariria guthii na mbere na kiumia giki. Mwathani amurathime inyuothe. Have a good week. Thank you very much, your lady. Ngai amurathime. Ni ndina maingi ngugano hari undu twirenda kuga wa mbere toria mwerirwo kiumia coketie ngatho ni ndi mutungatiri na athuri a kanitha ni undu wa support ira mukoretwo mukituhe no tungata twotete gwika maundu maingi maria twatanyaga no maria tutigitie no turatanya no tugwika ni undu wa uteithio wanyu tutikananoge ni gwika wega na kiria giothe tukuhanda Ngai ni ari tuma tugethe. Mwathani arogocwo. Hindi ria mbeca ikugwetwo andu ni magia na maundu maingi na ciuria nyingi na he mutungatiri rimwe wandikire na akiaragia ni undu wa kwaria uhoro wa kuheana na akiuga ati muthenya umwe arikia githomo ni akorirwo ni mundu kana mukristiano umwe na akimuria niki gituma mutinde mukiaria mbeca kanitha-ini na kanitha-ini twani kwaria uhoro wa uthie uhoro wa witikio. Tungatiri ucio ni akimakire na akirigwo na akigwa tekugwa no ni acokire akiririkana akimwira ati kurutaga indo wira-ini kana nyumba-ini ya Ngai o toria kurutagwo mbeca kana guthondekagwo maundu nigetha mathi na mbere kundu kuria kungi micii-ini biashara-ini thirikari-ini nikio kwaragio mbeca tondu mbeca no muhaka irute wira kana nicio ituma wira uthi na mbere uria ubangitwo.
na hiyo na ithuĩ twarere gũkora hingo cio tũkiuga no mbeca nĩ igwetagwo kaingĩ kanitha-inĩ na ũmũthĩ ndikwenda kwaria cio ũrutani wa mbeca no nĩ kwenda kwaria ũhoro ũcio nĩ ũndũ tu wa kaũndũ kamwe twĩrĩ tũrĩa tũkĩrĩ mbere itũ. Ona amwe nĩ moragia nĩkĩ tũtuagĩrwo kuota cithia ikĩongererekaga o mũthenya kana o mwaka tũkona irongerereka, na nĩ twĩragwo kwĩ maũndũ mekagwo kaĩ kanitha ĩtacaragia ũndũ ũngĩ ĩngĩka. No tuge Ngai nĩ anateithia mabishofu aitũ arĩa makoretwo me hau kabere. Bishop Magua Ngai akĩmũhe kĩoneki na makĩgũra nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kayahwe na magĩaka nyũmba ya diocese yakĩrĩ nene ya Mount Kenya South ĩrĩa imĩte kũrĩa Nyĩrĩ. Rĩu magĩkĩgĩa na fund na gũgĩakwo kũndũ kũrehagĩra kanitha mbeca, na thutha ũcio kĩoneki kĩu no gĩakũrire na harĩa Ngong Road ũgĩthiĩ no one nyũmba ĩtagwo Bishop Magua, neo nĩ mbeca ciakombirwo kwa church commissioners nigetha nyũmba ĩyo yakwo nigetha ĩgatuĩka kũrehe ũteithio. Na kuo mĩaka ĩthirangĩtio ũũ Vicar General, former Vicar General nĩ ũyũ tondũ nĩ ũkoretwo wabici nĩ ũndũ wa kũrĩha loan mbeca mũno cia kuma Bishop Magua kana geka yaho itikoretwo igĩũka mũno no nĩ ikĩrĩ igĩũka, na mbeca icio rĩu ikĩgayagĩrwo diocese icio cia Mount Kenya South ĩyo ya hĩndĩ ĩyo ya Bishop Magua, Mount Kenya West, Mount Kenya Central, Murang'a South, Thika Diocese na rĩu ĩno itũ ya Mount Kenya South. Na kũu nĩ kĩrĩ kĩgĩna cikĩonaga. Bishop Njũgũna rĩrĩa nake okire akĩotungata arĩa makĩrĩ kuo nĩ arehire ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa gũcaria mbeca na akĩrehe ũndũ wetagwo muogothi mũtumi na gũtiarĩ maũndũ ta mau, na arĩa marĩ kuo mbeca icio cionganĩrĩrio nĩcio ciakire nyũmba ĩrĩa harĩa cathedral haha Bishop Magua ĩrĩa ĩ Kiambu ĩrĩa ĩkoretwo na mawabici ma bishop hĩndĩ ĩyo gĩakwo ngoroba ya mbere nginya ya gatatũ na nĩ ĩkĩrehaga umithio. Bishop Jengoka nĩ akĩrĩ na cioneki nene na nĩ twarutire mbeca no nake ngoma ndakenire, maũndũ maingĩ nĩ makĩũrĩ hĩndĩ ya Bishop Jenga, tũtiririkanaga cioneki ciake, kwarĩ Mũgũga na nĩ kwarĩ Hope Hospital, no tondũ nake Bishop Njũgũna nĩ okire na andũ angĩ makĩmũtongoria na indo cikĩũra, no wĩra wa Ngai ndwatige gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Bishop Timothy nake oka akĩrehe ũhoro wa seed, kũhanda mbegũ, na nĩ njũĩ kũrĩ amwe aitũ marutire mbegũ gũgĩkĩhanda na twarutaga 1,000 na harĩa River Road gũkĩgũrwo nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Seed House arĩa moĩ harĩa he bengi ya Dimcase, na thutha ũcio wa Bishop Timothy ekuo nyũmba ĩrĩa ya Bishop Magua ĩkĩongererwo ngoroba ingĩ 2 na koguo rĩu ĩkĩrĩ ona ũteithio. Na rĩrĩa kĩama kĩa finance kana budget committee yabanga budget mwaka rĩu nĩ ĩroraga ĩkoria atĩrĩrĩ, tondũ mahũthĩro maitũ ma mwaka ũyũ itũ maigana ũũ rĩ, tũkaruta kũ indo, magakĩoya icio cia Bishop Kayahwe na icio ingĩ igoka makona tuona ici ingĩ ciatigara rĩ tũkũruta kũ, icio tũgĩtũmagĩrwo twĩkuota tũgakĩruta getha ndini ĩrauga no tondũ nĩ rũraihu kĩrĩa kĩratũma njũke hau. Bishop Charles ũrĩa twĩ nake hĩndĩ nake akĩneirwo mũthĩgi, onake nĩ oigire cioneki iria nacio Ngai amũteithia, na koguo onake nĩ akoretwo agĩciria ũrĩa akona maũndũ mau magĩkĩka. Ũmwe onokorwo nĩ tũrĩ cathedral nĩ kanitha ũrĩa warĩ wa Kiambu, koguo itanya rĩake akĩrĩkia nĩ gũkagĩa na cathedral, na koguo nĩ egũcaria mbeca na ũrĩa na njĩra igũcaria na cathedral nayo itũ arĩa a St James Kiambu nĩ megũcaria mbeca, na mwaka ũyũ ũgĩtanathira nĩ gũkwanjia gwakwo cathedral mĩaka-inĩ ya kũrĩkĩria bishop. Rĩu aragĩũka na rĩciria na aroiga andũ arĩa mekwenda gũtwana hamwe nake, na mũbango ũrĩa twĩ naguo kana enaguo ũretwo walking with a bishop an extra mile. Thĩinĩ wa injiri ya Mathayo 5 kamwari ka 41 nĩ harĩ kaũndũ kaheanirwo gakĩrwo atĩrĩrĩ, Jesu aririe akĩheana ngerekano, mũndũ angĩũka akwĩre ũmũtware ikinya rĩmwe rĩ na ũmũtware rĩngĩ rĩa kerĩ, atĩ akwĩra ũmũkinyithie ikinya rĩmwe ũmũkinyithie maigana 2. No ũcio nĩguo muoroto wa bishop ũrĩa akĩrĩ naguo,
tukinyukie ikinya hamwe nake na undu ucio nä egwä ka maita matatå mä aka ätatå o mwaka na mwaka å yå meciria make twatwarana hamwe nake arenda kå raise million 50 na undu umwe gwä ka nä kå rä kia project imwe iria itararä kä te hä ndä ya Bishop Timothy nä egå cirä kia na å rä a arenda nä rä rä nä atä o må kristiano wa diocese ĩno amũhe ciringi 1,000 na horo ũcio nĩ ũgwĩkwo mweri wa kanana na mweri wa kenda mbeca iria ciothe igakorwo ciũnganĩtio nĩ andũ arĩa mekũheana rĩu ordinary magacokanĩria indo ciao igatwarwo area dean maongania indo ciao megũtwara mbeca bengi marehere area dean slip cia bengi tondũ nĩ tũkũhetwo akaunti rĩu ciagĩcokanĩrio o area dean mweri 11 mweri wa 10 nĩguo tũgatwara indo icio kũrĩa Bishop Bon Bishop nĩ etĩte ageni ake na ithuĩ agatwĩra kĩrĩa mũndũ o mũtungatĩri egũgĩtwara nĩgetha tũgatwara hamwe na iheo cia Kristiano na rĩu nĩ tũrĩ bahasha onokorwo nĩ ithirire thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ ndĩrakuĩte bahasha nyinyi ndĩtigĩrĩte na rĩu ona andũ a gĩthũngũ macikuire na itinaigana tondũ ndĩroete bahasha 150 rĩu ciathira no kiumia nĩ ngacirehe nĩgetha ndĩciheane ona service ĩno rĩu bahasha ĩhana ta ĩno bahasha ĩno ĩna tũkandi twĩrĩ gaka kamwe akĩrĩ na ũrĩa Bishop akĩandĩkĩte gaka mũndũ nĩ agatigwo nako nĩ gakega no gagũikagia kĩrĩkanĩro getagwo bookmark kena tũndũ tũrĩa ekĩrĩte rĩu gaka nĩ ga mũndũ atigwo nako gaka kangĩ no wandĩke ihoya rĩrĩa ũngĩenda kũhoerwo wacicokanĩria Bishop nĩ akabanga ũrĩa andũ othe magakorwo matwarĩte prayer request ciao na ũrĩa mũndũ andĩkĩte nĩ ikahoerwo koguo mũndũ agacokia bahasha ĩno ekĩrĩte karatathi na ihoya rĩake na agakĩandĩka rĩtwa rĩake na parish yake na koguo ici nĩ mũndũ kwĩyendera na torĩa njugire na Vicar General no agweta former Vicar General nĩ kuga atĩ tũtiheanaga tondũ twĩ nacio no nĩ tũheanaga nĩ ũndũ wa kwĩyendera na thĩinĩ wa gũcokerithia maathani ciugo ciandĩkĩtwo ndũkanaheane ũkĩng'ong'oraga tondũ karathimwo kwa mũndũ ũheanaga akĩng'ong'oraga ndakarathimagwo koguo bahasha ici nĩ tũgaciana kiumia tondũ nĩ ithirire na itinaigana ithomo cia gĩthũngũ gĩthomo gĩa kerĩ gĩa gĩthũngũ cia kuoneki kĩa mbere gĩa kerĩ gĩoka itinaigana kũrĩ tũtigirwo tamahete na kuo nĩ ngũkĩgĩra ingĩ nĩgetha kiumia tũgaciana na kwĩ matha nĩ ngaciana na tũgaciandĩka na twarĩkia mũndũ ngiri yake angĩmĩona to ngiri ĩmwe ũrĩa Ngai akũrathimĩte nĩ tũgacoka icokerio wabici kũrĩa gwakwa kĩneo secretary nĩgetha rekondi wega na tũige mbeca bengi tweteire rĩrĩa tũgacitwara na Ngai arotũrathima tũkĩruta wĩra ũyũ na toguo njugire tũtiheanaga nĩ ũndũ wa twĩ nacio no tũheanaga nĩ ũndũ wa kwenda na ngoro ĩna wendo wa kũheana na njuge nĩ njoketi ngatho ũguo njugire tondũ ithuĩ kanitha witũ wa St Andrews Ndendero tũtirĩ thutha maũndũ-inĩ nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio ona rĩu tũtikanoge gwĩka wega nake Ngai nĩ arĩtũrathimaga koguo mũhoere ũhoro ũcio kiumia nĩ tũgoka na bahasha nĩ ngũcigĩra gatagatĩ-inĩ ga kiumia na Ngai atũrathime tũgĩka ũguo posta nĩ tũkũmĩcuria harĩa nĩgetha tũkĩmĩonage na athuri a kanitha na atongoria nĩ moĩ ũguo na nĩ njũĩ athuri a kanitha menacio gũtirĩ mũthuri wa kanitha ũtarĩ na ũrĩa ũtakĩrĩ nĩ agakĩoya nĩgetha ithuothe tũrute wĩra ũyũ tũgatwara gĩcunjĩ gĩa kũrũgamĩrĩra wĩra wa Bishop kana matanya ma Bishop ti cia Bishop tondũ Bishop ndagathi nacio twĩ hamwe kaĩ tũtiraririkana Bishop Maguo nĩ kayahwe tũkaririkana Bishop Timothy nĩ ũndũ wa Seed House nĩ kĩoneki na cioneki cihingagio nĩ andũ arĩa matongoragio koguo muoye ũhoro ũcio na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima rĩu arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre kũrũgama na igũrũ arĩa mena mbeca cia mwako nĩgetha tũcihoere na tũgace Ngai rĩu kuma rũciũ nĩ tũkwanjia kũruta mĩtĩ ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩgetha rĩu ningĩ twanjĩrĩrie gũgĩaka hau rũgongo nĩgetha rĩu twĩharĩrie
gwikohoro wa kugita tori harambira inene ibere itu ni ya kugita tugacoki ngatho ni mbeca iheanitwo ni gutwarithia wira ucio nginya haria tukukinyia tumwitie mbeca cia kugita tuthi na mbere kuheana na wendo wa Ngai aria makina gicunji gia 10 rugamai na iguru na aria mena gicunji kia mwako rekei tuhoe indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku na we Ngai nĩ ũheanaga ũrĩa ona kwagĩrĩra ũkahe mũndũ warĩkia kũmũhe ũkamwatha gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku gĩcoki nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ rĩu kĩamũkĩra ici mwathani ũcirathime na mwathani ugĩte ngeria imone ha kũmwĩkĩra kandi kũmũhingũra ndirica cia na igũrũ nginya mwage handũ ha kũiga indo ningĩ njoke ndĩmũhere ciana angĩ ĩkĩra andũ aya ũguo mwathani nĩgetha monage wega waku arĩa marũgama nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa mwaka Ngai wĩtĩkĩre na mwathani kũmarathima na tondũ ciugo ciaku nĩ ikoretwo igĩtũririkania na mũnabii Hagai twambate kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũkagĩre mĩtĩ ya gwaka rĩu mwathani atoo nĩ magĩrĩte rĩu reke makĩmerehe nĩgetha ĩturanĩre na ĩrĩa ĩngĩ twake nyũmba ĩno twaka tũkona ĩkĩrĩka tũkũgocage na tũgũkumagie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ yanai kĩheo rwĩmbo gwĩhoka na my hope is built on nothing else in Kikuyu gwĩhoka mwathani rĩu my hope is built on nothing else na Gĩkũyũ ina gwati gwĩhoka ũthakame na ũthigu Kondo kũu kũngĩ mwathani kũrĩ ũgwati no kũrĩ mwathani nĩho ihiga rĩrĩa rĩega rĩtũngĩhanda na nĩkĩo mwĩhoko witũ Ngai tũkũigwo harĩ we. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ
na thengio nĩ ũndũ wa gũtũgomani gĩikaro gĩkĩ ngumo na ũgoci irogũcokerera nakĩo kĩrathimo kĩgĩe igũrũ ritũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. O rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia endwa mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega. Ona ndĩ mwega nĩ ũndũ wa mwathani nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ina kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ona kwĩhitha hau harĩ mwathani na Ngai ngoigua atĩ nĩ ngwenda kwĩhoka o Ngai ũcio we wiki. Titherũ tũkĩrĩ maũndũ-inĩ maritũ na ihinda iritũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona kwĩna kĩeha kĩingĩ na moritũ maingĩ na andũ makarigwo rũciũ rwao rwĩnaũ. No arĩa mehokete Ngai, Ngai nĩwe ũteithio wao. Mwathani arogocwo. Ndarigana kuuga atĩ nĩ twanĩrwo kiumia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa diocese itũ nĩ mũthenya wa mahoya nĩ ũndũ wa gũthaithana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, na nĩ mwanĩrĩirwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mahoya thaa 9 gũkũ kanitha-inĩ, tondũ mahoya mau tũramanyitana ithuothe thĩinĩ wa diocese na thĩinĩ wa deanery headquarters ciothe nĩ tũrĩtio twĩ area deans ũhoro wa gũtongoria mahoya, na kuoguo tũkĩna mahoya marĩa tũgũcokanĩra. Kũrĩ na maũndũ, kũrĩ na ũhoro wa gĩkuũ toguo twerwo, kũrĩ na macakaya megũthio. Koguo no tũkũhoya Ngai atũteithie arĩa tũkũhota tũke tũnyitane hamwe na acio angĩ a deanery itũ, na ithuĩ tondũ tũkĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ deanery headquarter, ona ithuĩ tũĩ nĩ tũgũgĩcoka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Na makĩrĩ na ihinda rĩrĩ Bishop akĩbanga ũhoro ũcio ndakĩmenyaga atĩ gũgakorwo kũrĩ maũndũ maritũ mbere yake, no mahinda o toguo mũhoire Benson ahoya nĩ ihinda rĩa kũnyitĩra mũbishopu witũ. Nĩ tũĩ o ica ikuhĩ rĩrĩa arakĩneirwo mũthĩgi 2019 thutha wa mĩeri mĩnini ĩtatũ nĩguo kũrokire COVID na kanitha irakĩhingwo o gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mĩeri hakuhĩ 6, no gĩkoretwo thutha ũcio ũrĩa gũkoretwo kwĩna mathĩna gatagatĩ-inĩ kau ũtungata-inĩ wake, kũrĩa atungatĩri meheretio makuĩtwo nĩ mwathani makoima thĩ ĩno. Mweri ũcio wa 7 nĩ twena mũtungatĩri witũ wĩtagwo Nebai wa kũrĩa Satellite ũrĩa ahurukirio nĩ mwathani, na kiumia kĩu kĩrathirire area dean witũ wa kũrĩa Mĩtahato ũrĩa ũratwĩrĩte kama coordinator Esbon Garoia akĩrahurukio nĩ mwathani, na twamũhurukirie mũthenya wa Friday. Naguo ira mũtungatĩri witũ wa DMA secretary na nowe kama coordinator no koretwo anyitĩrĩire parish ya Kĩambũrũrũ, nake ira arahurũka. Thĩinĩ wa province gũkĩrĩ na moritũ maingĩ, tokũrĩ na atungatĩri aingĩ mahurũkĩte. Ona rĩu tũkũguo ũguo twĩ mwe mochari, coordinator wa kama wa kũrĩa Naikuru, coordinator wa kama wa kũrĩa Murang'a South arĩ o mochari onake, tungatĩri wa kũrĩa Kĩrĩnyaga aingĩ marĩ mochari na angĩ makĩrĩ thibitarĩ, na nĩkĩo ona ihinda rĩrĩ Ngai arĩ o wĩra-inĩ. Tũtikũrwo nĩ hinya, tondũ ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai tũrwo nĩ hinya-rĩ, mbũri iria tũrĩithagia-rĩ cikũrĩra kũ? Nĩ ihinda rĩa gũtũnyitĩrĩra, tũrĩ ndungata cia Ngai, gũtũhoera, na makĩria tũthaithanĩre mũbishopu witũ. Akĩrĩ na wĩra mũritũ, aciari aitũ amwe atungatĩri no makuĩrĩirwo, akristiano arĩa tũratungata no makuĩrĩirwo, bill cia thibitarĩ ikĩrĩ o kuo no nyingĩ mũno, kũrĩ ona ithuĩ tũrwarĩtie, kũrĩ mũrwarĩtie, and the journey continue. No rĩrĩ andũ a Ngai tũkũrĩra kũ? No tũrĩre kũrĩ Ngai mwathani witũ agocwo. Tũtikũrwo nĩ hinya, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gũkena nĩ arĩa metagĩrĩra mwathani, nake Ngai ũcio nĩ arĩmerũhagĩria hinya. Tũkĩgoca Ngai na tũkahoya Ngai atũhe wega wake na riri wake, na ningĩ ithuĩ nĩ tũkũmenyerera, no ũrĩa ũgũtũmenyerera nĩ Ngai. Bwana asifiwe.
turerere ngoro ciitũ nigetha ihinda ritũ rĩngĩkinya rĩa kuma thĩ ĩno tũtikorano na Mwathani. Turirikane ũrĩa Mwathani atwĩtire, na noguo Paulo atũririkanirie akĩririkania kanitha wa Efeso ithomo rĩa twathomerwo. Turirikane ũrĩa Ngai atwĩtire, na Ngai atwĩtire nigetha tũhanane hamwe nake, na agĩtũkuĩra mũrigo witũ na ũndũ wa kũmũrehe mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, na Jesu Kristo agĩkua mehia maitũ na agĩkua mũrigo witũ. Ta andũ a Ngai ithuĩ no kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai na kũmenya hatirĩ handũ hangĩ tũngĩhitha tiga no Ngai nĩwe rĩagĩro ritũ. Thaburi ĩyo tũthomire ya 46 na itangĩmĩaria mũno ĩrotuĩka kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona wothathomaga kĩrĩkanĩro reke thaburi ĩyo ya 46 ya 46 ĩtuĩke nĩyo thaburi yaku kana nĩkĩo kiugo gĩaku gĩa gũkũhe hinya, gĩa kũhe hinya. Tondũ ona kiugo kĩu gĩũkire ngoro-inĩ yakwa ũtukũ, ndiamũtungatĩra ndĩramwĩrĩte oke ahunjie mũthenya wa ũmũthĩ, anyandĩkĩire message ya njĩra mũtungatĩri ndigũka tondũ ndĩraigua ndĩ mũnogu nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ngoretwo ndĩ namo kiumia kĩu gĩthirĩte. Ndera Ngai he hinya na ũhe kiugo, na kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩũkire. Ngai nĩwe irahĩro ritũ, ningĩ nĩwe hinya ũrĩa ũtũtangĩragĩra. Mwathani aheo hinya. Akoragwo hakuhĩ na ithuĩ ona hingo ya mĩnyamaro. Ngai ndakoragwo kũraihu na ithuĩ, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Ona tũkũgerera maũndũ marĩa tũkũgerera, Ngai akoragwo arĩ ho. Nĩwe hinya witũ na nĩwe rĩrĩro ritũ. Mwathani arogocwo. Ũcio Ngai ndaceragĩrwo, ndacũngaga na ndahĩtagwo. Ngĩthoma ibuku rĩa Thaburi nĩ ũkuona atĩ andĩki a Thaburi na nyingĩ ciandĩkirwo nĩ Daudi ti atĩ nĩ arĩ na rũgendo rũhũthũ. Akiuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga rĩ. Arĩ hatĩka-inĩ ĩrĩkũ? Na ndarĩ handũ arĩ mũhatĩku mũno. Ona akiuga atĩ nĩ ngũhungura mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra tondũ Jehova arĩ hamwe nani. Mwathani arogocwo. Thaburi ya 40 akiuga atĩ ndakaire Jehova ndĩ hatĩka-inĩ, nake Jehova akĩigua ihooya rĩakwa, akĩnduta kũndũ kwarĩ kũriku, akĩnjiga kũndũ kwarĩ kwari. Mũndũ ũcio arĩ handũ hega kweri, na ndarĩ thĩna-inĩ, no nĩ amenyete kũrĩa ũteithio wake ũngiuma, na akĩigua hatĩ harĩ we nĩ wangĩenda kwĩhitha. No tũkuona o mwandĩki akiuga atĩ nĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ ndore ũteithio wakwa ũngiuma nako. Ũteithio wakwa uma na kũrĩ Jehova. Andũ a Ngai, ũteithio witũ ũkuma kwĩ Jehova, ti kũrĩ andũ, ti kũrĩ arata, ti kũrĩ thirikari, no nĩ kũrĩ Jehova ũrĩa ũtũũraga tena tene. Tũkĩmweterere Ngai ũcio tondũ ũcio nĩ mwĩhokeku. Ngai ũcio ndacenjagia. Taririkanai mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Ayubu arĩ na gĩkeno kĩingĩ, na mwandĩko nĩ matũririkanagia atĩ Mwathani nĩ acama na Shaitani, na akĩmũũria Shaitani uma kũ, nake akiuma nyuma kũriũngariũnga kũrĩa thĩ, akĩona nĩ wonete mũndũ wakwa mũthingu wĩtagwo Ayubu. Nĩ muonete, no rĩrĩ mũndũ ũcio agũtĩĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ũngĩmwehereria no agũkane. Agĩkĩrwo ndakũhe rũtha ũthiĩ kũrĩ we mũkore, no ndũkahutie ngoro yake. Na nĩ mũĩ rũgano rwa Ayubu, magerio maingĩ, mathĩna maingĩ, no Ayubu akĩrũgama tondũ nĩ etĩkĩtie Ngai na nĩ amwĩtigĩrĩte. Arata ake magĩũka makĩmwĩra maũndũ, akĩrwo maũndũ. Ona Daudi mũndũ gwĩtwo Ayubu ona akĩnyihia mũno, ona agĩthaitha Ngai wake. Ona mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũrume Ngai tũkue. No Ayubu akĩmwĩra ndoimire kwa Ngai njaga, na ngacoka kwa Ngai kwendeke ndĩ njaga. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩreka atĩa? Rĩrogocwo. Mathĩna mothe tũkũgerera endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũgerere kũrĩ Mwathani na tũmwĩhoke Ngai.
thĩinĩ wa thaburi kamũri gaka na nĩ karirie koiga atĩrĩrĩ, kũrĩ rũĩ na mĩtaro yao kuo, kũu thĩinĩ kũu nĩkuo kũrĩ hinya, nĩkuo kũrĩ thayũ. Thĩinĩ wa Jesu nĩkuo kwĩna hinya, nĩkuo kwĩna thayũ kũrĩ arĩa mamwĩtigĩrĩte. Atĩ ona irĩma ingĩenyenyeka, ona maĩ mahũrane, Ngai ũcio nĩwe ũrehaga thayũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ arĩa metĩkĩtie. Gũtiramakania ũgereire marĩkũ, gũtiramakania COVID ĩgũtũtindĩka nginya ha. Nĩ mũĩ gũkĩa mbarĩ nĩ kwĩrĩtwo nĩ kwĩraingĩhire mũno na ũndũ wa campaign irarĩ kuo, no rĩrĩ Ngai witũ nĩ akĩrĩte COVID. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ tũkwĩhoka Ngai na tũrĩe kũrĩ we. Ona twahutio rekei na mũndũ witũ ahutio tũtige kũmũikania tuge atĩ mũndũ ũcio tũtikwenda kũnyitanĩra nake. Rekei tũmahoere ona acio monete thĩna, na tũihũrwo nĩ we na gũkiranĩrĩria, na tũihũrwo nĩ thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Tũrũgame tũmenye Ngai nĩwe, twete tũrũgame ihiga-inĩ rĩu rĩtangĩenyenyeka, twĩhoke Ngai ũcio ũtoranagia na nĩ egũtũtoreria, tondũ Jehova arĩ mwena witũ. Mbũtũ cia ita, Jehova mũnene wa mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Ngai wa Jakubu nĩwe rĩangĩro ritũ. Bwana asifiwe. Atĩ Jehova mũnene wa mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Gũtirĩ ũngĩ twĩ nake tiga Jehova Ngai ũcio. Ndiũĩ kana we nĩwĩhokete Jehova ũcio. Ndiũĩ kana oigĩte wĩtĩkio waku harĩ we. Ndiũĩ imakanĩire iragũka gũkũmakia. No rĩrĩ eterera Jehova, eterera Jehova. Tũrĩa Isaya kuga atĩ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩ arĩmerũhagĩria hinya wao, marĩũmbũkaga ta nderi, marĩthiaga matinoge. Tweterere Jehova ũcio arĩwe mwangĩro witũ. Na Thaburi 125 akandĩka koiga atĩrĩrĩ, arĩa mehokete Jehova rĩ matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni ũrĩa gĩtangĩenyenyeka, no gũtũũra gĩtũũraga na nginya tene na tene. Bwana asifiwe. Arĩa mehokete Jehova mahana kĩrĩma gĩa Zayuni. Rekei twĩhoke Jehova na tũtikainainio nĩ maũndũ marĩa megũka, tondũ no matwĩkĩre guoya tũriganĩrwo nĩ Ngai witũ, na Ngai atũkore tũtete mwĩhoko, tondũ nĩ tũũrĩtwo nĩ hinya. Angĩ no morie kaĩ Ngai witũ ekũ, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ egwĩka maũndũ manene. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, arĩa mamĩakaga marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra gucio rĩmenyereirwo nĩ Jehova rĩ, arĩa marangĩraga maikaraga mehũgĩte o mana. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ Jehova ũcio gũtwakĩra, nĩ Jehova gũtũmenyerera, tondũ nĩwe mwĩgito witũ, nĩwe wĩhitho witũ. Tũkĩhithe harĩ Jehova, tũmũnengera mũtũũre witũ na ũndũ wa gwĩtĩkĩra mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene ũrĩa atwĩrĩire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu, Saitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru, tigai gũcũnga, ndũgakome toro, arauka narua, gũcũnga nĩũgũkorerera.
hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda rwĩmbo namba 200 hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa yothe ikogoge
yado aya inyue de na raika ne we mwega ne ya gado i de murio ona
Thank you very much. Thank you. Ona nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria nĩ twaikaraga service ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩmwe gĩa gĩthũngũ nĩ tuma no kĩbatithio na koguo service no yagĩthianga no thengi nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria Ngai akĩmũrathime arĩa mũgũthi mote tũcoke thaa kenda tũnyitanĩre no tũgũkena arĩa tũgũthi macakaga tũthiĩ na toguo twaririkana na twaririkanio twĩhoke Ngai tondũ no ũteithio witũ rĩu tũkuma gũcenjia rwĩmbo rũrĩa mũkũbangĩte tũine 285 marĩa merũ na marĩa makũrũ 223 bara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩngĩhokete Ngai wakwa kĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndoima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ngamenya bara cia mwĩrĩ na nguthi cia thĩ nĩ ciathira rũgamĩra igũrũ na tũinĩra gĩkeno bara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩngwĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ ndoranĩte ndamenya wega bara cia mwĩrĩ